Ndũĩ andũ by the way matongoragio nĩ mũcukani. Ĩĩ. Ĩ, kwĩna namba nene mũno ĩratongorio nĩ mũcukani. Yes. Tondũ rĩu ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ wa move on. Ĩĩ. Yeah. Yes. He's a boyfriend that has never or an ex-boyfriend. Ĩĩ, ndarĩ a move on. He has refused to move on. Ũyũ nĩ matiganire na tũkĩ imagine nĩ matiganire magĩtigana biũ. Exactly. Ndarĩ even anything. Yes. No tondũ tu nĩarĩ na mbica ciake atigĩtwo nacio rĩ, arenda kũmũhaunt atĩ nacio. Ĩ, no ndĩrenda kwenda rĩrĩ. Ĩĩ. Ningĩ ona wakĩgĩa na girlfriend mwerũ rĩ. Ĩĩ. Tia kwamba gwĩkĩra mbica wa social media. Nĩ hekumĩra boyfriend ũngĩ arute nyamũ ciĩtagwo Randy. Yes. Randy pictures. Yes. Ĩ, Randy rĩ. Ĩĩ. Randy nĩ iria ikoragwo njaga nĩwe ĩkoragwo ĩ nyingĩ gũkĩra kũrĩa kũhumbĩre, ciĩtagwo Randy. Na nĩ ironeka nĩ kũhũrwo ĩhũrĩtwo na nĩwe ti Photoshop. Ĩ, na ti Photoshop. Ĩĩ. Ĩĩ. Arute mena nginya menake. Ĩ, we mwĩno mwĩ ũhiki-inĩ. Ĩĩ. Nake na mwĩ ũhiki-inĩ ndwĩ mũhiki-inĩ mũrahũrwo very decently. Yes. Ũyũ nake ex boyfriend rĩ. Me bedroom. Agaikia mena bikini. Kũrĩa kĩrĩa makĩnyua mnazi. Maumĩte swimming. Eni, e mũigũ. Yes. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ũkwĩraga atĩrĩ South Africans rĩ, mebie magota ithuĩ. Ĩĩ. Ĩ, tondũ ona he kastori kararĩ kuo karahanaga tarĩ ka movie. Ka boy anga ekĩte atĩa. Akoretwo akĩrĩpa na akamanda, agacoka akanyitwo agatwarwo njera. Na akahota kuma njera, anyitĩirwo South Africa by akĩingĩra Kenya. Ĩĩ. Na possibility nĩ atĩ angĩratonyire Kenya rĩ. Ĩĩ, angĩrarĩ wa free man. Aranyitĩirwo Tanzania. Ĩĩ. Nĩkuo aranyitĩirwo. Angĩra Aumĩte South Africa. Aumĩte South Africa na makaima na nginya mũtumia wake. Ĩĩ. Na makambata na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrora nginya njera. Yes. Oraga mũndũ na amũcina, Ehe. gwĩcirio nĩwe. Ĩĩ. Nwanyita? Ehe. We wakua. Ĩĩ. Nĩandĩkĩte na akauga atĩ nĩekwĩyũraga. Yes. Gwĩcirio nĩwe wakua na agacomoka na akauma. Ĩĩ. Rĩu nĩkuo kwenda gũkwĩra atĩrĩ mahana o ta gũkũ Ĩĩ. South Africa. Kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ndĩrathoma ũhoro wa karũgano kararĩ thĩinĩ wa gũkũ online. Yes. Mũndũ ũmwe rĩ, o ũrĩa ũkĩonaga tũgĩkaga gũkũ magathiĩ ũthoni. Na, well, in fact, na ti ũthoni mathiĩte ũhiki. Ĩĩ. Magathiĩ ũhiki. Ehe. Ũrĩa tarĩu mũngĩthiĩ na your girlfriend. Yes. Mũkaiga mwathiĩ ũhiki. Ĩĩ. In anticipation atĩ wathiĩ nĩgetha akĩone ũhiki ũcio nĩgetha mũico mũico wakati utakuja kumuoa, Ĩĩ. kuna yale ambayo atatilia mkazo kwa sababu ashayaona. Ashayaona. Ĩĩ, nĩonete ũrĩa gũthiaga. Exactly. Ĩĩ. Na hatirĩ mahĩtia by the way angĩkorwo nĩwĩharĩrĩirie kũhikia mũndũ rĩ. Ĩĩ. Wambĩrĩrie kũmũtwarithia mũgathiaga mohiki. Yes. Nĩgetha mũkona ũrĩa gũthiaga. Mũkona nĩgetha akauga atĩrĩrĩ, na by the way ũhiki wa ng'ania rĩ. Ĩĩ. Party na tũngĩturanĩra na ũhiki wa ng'ania party na rĩ. Ĩĩ. Witũ no ũkorwo wĩ mwega ona makĩria. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Magathiĩ rĩrĩa mathire ũhiki rĩ. Ĩĩ. Magĩcoka makĩhũrwo mabica. Ĩĩ. Nĩ ndwakĩona. Yes. Ĩni. Ĩĩ. Mbica ici ciĩtagwo nĩ ndwaciona. Cia kamera. Kũnyitana. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Makuanĩrĩirie. Ĩĩ. Makahũrwo mbica nginya magaikanĩria kiss. Ehe. Ĩĩ, ũhiki-inĩ. Na, thĩna hau. Hatirĩ. Ĩĩ, akĩrĩ Akĩrĩ andũ erĩ mũndũ na mũka. Ĩni. Ĩĩ. Mũndũ na mũka. Yes. Makahũrwo ti mũndũ na mũka, nĩ mũndũ na girlfriend. Ĩĩ, nĩ Matihikanĩtie. girlfriend yake. Ĩni. Ĩĩ. Nĩ Matihikanĩtie. mũndũ na mũndũ wake. Exactly. Yes. Nĩwona? Ĩĩ. Makahũrwo mabica mega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, makamaikia kũrĩa online. Social media. Ĩni. Ĩĩ. Mbica icio. Yes. Harĩa ha comment rĩ. Ĩĩ. Boyfriend yake wa tene, mũingĩ wa tene rĩ. Agoka. Harĩa ha comment. Mũingĩ ũyũ nĩarĩ na boyfriend ĩngĩ. Ĩĩ. Rwanyita? Yes. Harĩa ha comment mũndũ wa mbere gũcomment ũhoro wa mbica icio rĩ. Ĩĩ. Nĩ etagwo my ex. Ex. Ĩĩ. Ex boyfriend. One. Ĩĩ. Ex boyfriend. Yes. Nĩwe. Ya mũingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩwe rĩu tondũ nĩmarĩkia gũgĩikia rĩu kĩrĩa-inĩ rĩ. Na ũrĩa waikia mbica ici rĩ. Ĩĩ. Nĩ kanda. Ĩĩ. Nĩ One account account yayo. Ĩĩ, amĩikia na account yayo. Ĩĩ. Mũndũ wa mbere gũcomment rĩ. Ĩĩ. Nĩ ex boyfriend. Ĩĩ. Wa mũhiki ũrĩkũ? Ũyũ. Wa mũhiki ũyũ. Ĩĩ. Nake agaikia ciake iria mahũrĩtwo nake. O ta icio. Iria mahũrĩtwo. Ewe is a liar. Yes. He's a new liar. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Agaikia ciake. Ĩĩ. O ta cio. O ta cio. Iria mahũrĩtwo. Na master tondũ mũhiki no ũrĩa rĩ. Rĩu ũyũ anaikĩtie nyingĩ tondũ anaikĩtie ingĩ me nyũmba. Agaikia nyingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩ? Ĩ. Na githĩ ũtiambia kũgĩa na mvurutano? Ĩ. Ĩ. Yes. Na nĩũĩ kĩndũ gĩ social media gũtirĩ gũkomentagwo nginya nĩ Kenyans. Ĩ. As long as we nĩ ũboroete andũ acio. Yes. Mũtiakĩambĩrĩria rĩu kũgĩa kĩrĩa? Ngahĩha. Ĩ. Githĩ tiguo? Yes. Page ĩyo. Ĩ. Na githĩ andũ matiakĩambia gwĩkomenti? Ĩ. Eh, na githĩ rĩu ũyũ na githĩ ti kũnderiti Ĩ. ciathire ciaikũrũkire Yes. anga ndũĩ Na ĩkĩnderitwo thikũ ici gũkoragwo ũkoraga rĩu ona kũrĩ kũndũ kũngĩ itaderitĩkaga andũ makoragwo already makoragwo mena cio. matirĩ nacio. Ĩ. Na rĩu ũyũ akĩreta rĩu nginya iria ciĩtagwo explicit. Yes. Waciona? Ĩ. Iria ciĩtagwo explicit. Yes. He mũndũ he rwĩmbo rũinagwo nĩ wa Njaro ĩ. Ehe. Rũru biũ. Ĩ. Ĩ, ndiũĩ kana nĩ rwarũigua. Rũrĩkũ? Eraga rwĩmbo rwake rwĩtagwo boy wĩhũge, anga kĩndũ ta kĩu ũguo. Wĩcokagĩre. Anga boy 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 wĩcokagĩre. wĩcokagĩre. Rwĩtagwo boy wĩcokagĩre. Ĩ. Ĩ. Eraga kandũ atĩrĩrĩ, handũ ngenda kugĩra haha. Ĩ. Ũrĩa eraga boy ĩyo. Ũhoro wa the food of the baby. Akamwĩra atĩrĩrĩ, iromo icio mumunyaga ĩ. Acimunyaga. Acimumunyĩte niĩ nginya ngagĩa kĩrorua. Ĩ, amwĩra boy wĩcokagĩre. Ĩ. Rĩu agacoka agaikũrũka to the food of the baby. Yes. Akaria maũndũ moru mũno. Maũndũ matheru akĩa matangĩhota kũgweta mĩtambo-inĩ. Wanyita? Rĩu rĩ, rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Ĩ. kana story nĩgetha imanji rĩ, Yes. na ingĩre rĩu thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, mwene mũhiki thaa ici rĩ, Ĩ, ũyũ rĩu ũrarĩ amũmeke ũhiki nake. ĩ, Ĩ. mwene mũhiki rĩ, Ehe. akona aca, Ĩ. this is too much. Yes. Na nĩ agĩrĩirwo akomece mũndũ wĩtagwo the ex boyfriend Yes. once and for all, For all. for all. Ĩ. Nĩgetha erute Ehe. na atige mĩtugo ĩrĩkũ? Ĩyo. Atige mĩtugo ĩyo. Amenya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ past yake na yathira nĩ yathira. Yathira. No matter mbica iria mwahũrĩtwo. Exactly. Yes. In fact, ona nĩkĩ areka nacio? Ĩ. Ĩ. Ndĩtiguo? Yes. Haya. Agĩciria rĩu the best thing nĩ gũthiĩ kũmũko Kũmũkora. kũmũkora. Ĩ, to Teme face South man. Africa kũrĩa makwazuru Natal. Kũrĩa Soweto. Kũrĩa Masoweto nĩkuo marĩ rĩu. Ĩ. Koguo rĩ, ageciria wega rĩ, Nĩathiĩ amũkore. nĩathiĩ amũkore. Amũface. Ĩ, amũface. Ĩ. Na kũratuĩka atĩ nĩ amũkora. Ehe. Ĩ, aramũkora mathiĩ marĩrĩria ndeto ĩrĩkũ? Ĩno. Na akĩmwĩre atige ũrimũ ũrĩkũ? Ũcio. Ũrimũ ũcio. Ĩ. Akinya rĩ, Ehe. ũyũ ex boyfriend rĩ, Ĩ. aramũhũra mbara nginya arakoma thibitarĩ. No ũthiaga gũkorana. Rĩu me igoti-inĩ. Atĩrĩrĩ, reke ũigua Double tragedy. amũhũrĩte mbara nginya agakoma. Maũndũ mangĩ niĩ ndiendaga. Ndingĩenda mũthuri. Atĩrĩrĩ, ona to kwenda nĩ hendaga atĩrĩrĩ, Ĩ. angĩkorwo kĩũndũ ta kĩu nĩ gĩa gũkora rĩ, Ĩ. na gũtuĩke kwĩ mũndũ ũragũcogotha na ũragũthogotha kũu social media rĩ, Ĩ. wendaga ũka delete page ĩyo Yes. na ũhoro ũcio thi Ũgathira. ũgathira. Ĩ. Nawe ũgekunya gũtũ ndũgacoke gwĩkĩra mbica tondũ Tondũ. no ndũĩ ena boyfriend aigana hahota ũngĩ ningĩ nake kumĩra ningĩ ekĩre. Ĩ, na tondũ we nĩ ũramwendirie ũguo arokire ahana rĩ, ũtigane na past yake. Rĩu ona rĩrĩ, Ĩ. wauma mũndũ thutha wake, Ĩ. wathiĩ kũmũkania kĩ? Ĩ. Ĩ, na arĩ ho. Na arĩ ho na gũtirĩ ũndũ Akĩrĩ ho. ndũngĩthario the fact. Ũtangĩgĩcenjia, ndũngĩcenjia, arĩ ho na nĩ arathiĩ ng'ima, arĩ ho, wĩke atĩa? Wathiĩ kũmũkania kĩ? Ũgathiĩ ũkahũrwo mbara. Ũguo nĩguo caitani atongoragia andũ ake. Ĩ. Ĩ. Yes. Tondũ korwo nĩ hararĩ mahoya rĩ, Ĩ. roho wa mwathani angĩramwĩrĩte atĩrĩrĩ, Ehe. atigane na maũndũ marĩkũ? Macio. Atigane na maũndũ macio. Ĩ. Na angĩanja. Yes. No rĩu ta imagine atĩrĩrĩ, atĩ kata ndoka gwaku Ĩ. gũgũkania, Ehe. wanyita? Ĩ. Gũgũkania Atĩ ndigane na mũtumia waku. atĩ tondũ okorwo nĩ mwatũraga na nyina wa mbũrũ rĩ, Ĩ. ĩyo nĩ past life. Yes. Nĩwanyita? Ĩ. Ĩyo nĩ past life. Atĩ ndikanagerie rĩngĩ gwĩkĩra mbica yake. Na tondũ nĩ amuvire on na nĩ niĩ rĩu twĩ nake rĩu rĩ, Ĩ, ndakwĩra ukome na ukome kabisa. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, Ĩ. niĩ nĩũrona ta ingĩgwetha Aca. tĩngũkania nĩkĩ tũtonete thĩ ĩno? Gũtirĩ. Atĩ mbica iria mwana hũrwo nake Eh. ndakwĩra ũcitharie na ũcitharie kaimana. Eh. Because I am the one with her now. Yes. Eh. Wacinjũkĩte gũkwĩra ũguo ũgacoka ũkahũra ngakoma thibitarĩ nĩ mbara, nĩ mbara ĩrĩa wahũra, koguo ti mbara nini, mbara ya gũkomia mũndũ thibitarĩ kuo nĩ ũramũitĩte. Andũ moka makora, andũ moka magũkora ngĩkũhũra, magoka makaga, "Oh, siwachane naye aki ni nini sasa anamuuliza?" Eh, ukaigua- Siwachane naye aki. Ũkaigua ĩngĩiga atĩrĩrĩ, "Ah, ah, wacha waendelee, mi naita ambulance." Iko alive. Alive, wacha waendelee kũhũrwo, ũrahũrwo rĩu me igoti-inĩ, wakira ũkoria atĩrĩrĩ, for what? Yes. Eh, for what? Eh. Atĩ nĩ wekĩra mbica. Ndũĩ andũ by the way matongoragio nĩ mũcukani. Kwĩna namba nene mũno ĩratongorio nĩ mũcukani. Tondũ rĩu ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ wa move on. Yeah. He's a boyfriend that has never or an ex boyfriend. Ndarĩ a move on. He has refused to move on. Ũyũ nĩ matiganire na tũkĩ imagine nĩ matiganire, magĩtigana biũ. Ndarĩ even anything. No tondũ tu nĩ arĩ na mbica ciake atigĩtwo nacio rĩ, arenda kũmũhaunt atĩ nacio. Ĩ, no nĩ kwenda rĩrĩ. Ningĩ ona wakĩgĩa na girlfriend mwerũ rĩ, tia kwamba gwĩkĩra mbica wa social media, nĩ hekumĩra boyfriend ũngĩ arute nyamũ ciĩtagwo rande. Rande pictures. Ĩ, rande rĩ, rande nĩ iria ikoragwo njaga nĩwe ĩkoragwo ĩ nyingĩ gũkĩra kũrĩa kũhumbĩre, ciĩtagwo rande. Na nĩ ironeka nĩ kũhũrwo ĩhũrĩtwo na nĩwe ti Photoshop. Ĩ, na ti Photoshop. Arute mena nginya menake. Ĩ, we mwĩno mwĩ ũhiki-inĩ nake na mwĩ ũhiki-inĩ, ndũĩ mũhiki-inĩ mũrahũrwo very decent. Ũyũ nake ex boyfriend rĩ, me bedroom, agaikia mena bikini kũrĩa kĩrĩa makĩnyua mnazi. Maumĩte swimming. Eni e mũigũ. Nĩ araikia on air. Ũkũrĩo nĩ ndokue. Mũtigĩtie ciumia 2 mwĩke oiki. Ũkũrĩo nĩ we. Nĩ hekwenda rĩrĩ, nĩ hekwenda tondũ maũndũ thikũ ici ti mega. Aca. Nĩ ũrakirakira gũkũ ũguo kirakirĩte, ũkaigua kwĩna mbica ya mũhiki ũroneka gũkũ akĩina gũkũ ũguo, ciĩtagwo video ciĩtagwo anga ciake akĩina gũkũ enjaga. Ũgacoka ũkaigua mandĩka merana atĩrĩrĩ, atĩ ĩraikirio nĩ boyfriend yake ya tene. Nĩ expose. Atĩ yoeirwo Roysambu. Na ĩno Atĩ ona nĩ matiganire tene na boyfriend ũcio. Nawe hĩndĩ ĩyo rĩ, Nĩ hingo mapenzi yamechacha. Yamenoga. Mũrahũrwo mbica mũgĩcikagia onea. Na ngeithi nake agaikia ĩyo attention yothe. Ona ndũrĩ wahũrwo mbica ta ĩyo nake. Attention yothe rĩu ĩkehera mbica iria mũgũikĩtie, ĩkarorera rĩu video ĩno mũndũ ũyũ waku araina njaga. Ĩyo nake ũkamũria rĩu rĩ, rĩu onawe korwo nawe haha rĩ, ona ona caitani atangĩkĩenda ũũ. Ũgacekeha. Ũgakira. Ũkeherera akorwo no nginya ũkĩeherere. Ĩ, no nginya. Ndũngĩikara hau ndũkuge nĩ mũndũ nĩ na past, gũtirĩ mũndũ nĩ past. Kwĩ past ingĩ njũru ona caitani ndangĩka atĩ ndangĩbũtĩra. Ũgakira ũgakuga Kwĩ past ingĩ caitani atĩ atangĩbũtĩra. We tiwe mwega mũno ĩ. Ĩ, we tiwe mwega mũno ĩ, na ũcio no ũmwe wa andũ arĩa managĩcemania nake mbere ya rĩrĩa ũrakĩrĩ ho, na rĩngĩ ona no korwo nĩ agĩkwĩrĩte. Ndakwĩra kwĩ indo nyingĩ mũno na nĩ waigua ndakwĩra mũndũ nĩ emenyerere mũno. Wĩmenyerere biũ, mũndũ akemenyagĩrĩra biũ. Ũkirakiraga hĩndĩ ĩno maũndũ maku mokĩte wega, ũkaigua ũkarigagwo nĩkĩ ũraturendi. Ĩ, kana ũkonaga andũ aingĩ makũbuatĩte Kana rĩmwe. magĩkũhũrĩra. Kana ũkaigua ma friend request, ũkona ta 5,000 ciaingĩra hĩndĩ ĩmwe. Ũkarigwo nĩ kĩ. Ũkarigwo nĩkĩ. Andũ makambĩrĩria gũgũtinĩria makĩgũikagĩria. Ti kwega. He mũndũ ũkwanĩkire. Ĩ, no kũngĩgĩkinya nĩ hau rĩ, ĩ gũtuĩke nĩ gwakinya nĩ hau, one thing nĩ atĩ tigana na ũhoro ũcio. Ĩ, tigana naguo. Tigana naguo, achana nayo. Ĩ, tondũ wa rĩrĩ maica rĩ, kwĩ kũrĩ andũ mambagĩrĩria. Maica maya ma wendo mena mĩaka 14. Kũrĩ mambagiria mena mĩaka na ndũĩ matiambagĩrĩria na nyamũ. Aca no na andũ angĩ. Mambagĩrĩria na andũ. Na nĩguo ngire thimũ. Na andũ arĩa me wendo-inĩ nĩ ũĩ there's nothing they can't do. They will do so many things. Yes. Yeah, especially in darkness. To prove to the other There is person love you are the one. Yeah. Yes. He loves being together with the devil. Yes. He loves darkness. Ona hingo ciothe ũkona mũndũ anyitĩte thimũ ũguo mena gũkũ macani-inĩ Yes. kĩhũrwo mbica. Magacoka magatigana. And then you become a jilted lover. Yes. Ũrĩa ũtaiganagĩra. Mũhiki nĩ oywo. Nĩ athiĩ. Yes. Nayo kame Nĩ gũgũtiga gũtiga ti kũmũte wa mũte. Caitani aganake akwĩra we horera nĩkĩ. A time is coming. We have something up our sleeves. Yes. That's the devil. Wanyita. Yes. Wacoka rĩu hĩndĩ ĩno atĩ wambĩrĩria atĩ na agakũbuata ndũĩ ona rĩngĩ ndũramenya nũ. We ũkoragwo ma friend request kũu. Ndũmenyaga nũ. Yes. Ona ũkĩrĩ mũndũ anjĩrĩte atĩ acokire kũmenya abuatagwo nĩ mũtumia wake ũrĩa ateire. Tondũ rĩu ũrĩa Ndamenyaga nĩwe. akũhũthĩra rĩtwa rĩngĩ. Ahũthĩrire ciundo. Yes. Ahũthĩra ciundo rĩ na agĩcoka agĩka atĩ na agĩcoka nake akĩ accept. Na nĩekĩrĩte nginya mbica njega hau. Yes. Airĩtu aya a kũrĩa kuma kũrĩa kĩrĩa Rwanda kana Ethiopia. Nĩwe ekĩrĩte hau. Yes. Rĩu ũrakĩona mũndũ mwega. Akũbuataga kũrora kĩrĩa ũreka kũu. Yes. Agwetereire ũguo kona-inĩ. Ũkaria hau. Ũigua kwĩra mimi nakujua. Ona ciana ciaku ndũteithagia. Kandĩkĩra thĩ yothe hau. Na wĩna followers 300,000. Akamwĩra ũmenyete nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ. We tondũ ndũikaraga thikũ igĩrĩ ũtarĩ waingĩra Facebook. Ũratindĩrio kanyamũ kau ga screenshot kau ũgĩikagĩrio. We. Mũndũ endaga akahorera. Yes. Tondũ rĩrĩ, hatirĩ bata. Ndakwĩria hatirĩ bata wa kũraga mũrũthi ta mũthuri ũrĩa. Ũcoke ũke ũragwo we nĩ hiti. Yes. Tondũ maigaga na arakĩũragĩte mũrũthi thikũ ĩngĩ. Nĩ kaba ũrĩkĩrio nĩ mũrũthi. Kaba ũrĩkĩrio nĩ mũrũthi. Andũ akũragwo nĩ Gĩkuũ nĩ gĩkuũ. Andũ akũragwo nĩ hiti. Rĩu tuge atĩ atĩ ũrabuata mũndũ. Yes. Wacoka tũkaigua atĩ wĩ thibitarĩ ũkomete nĩ arakũmunyire magego merĩ. Ũrahũrirwo. Nĩ akũhũrĩte agakũmunya magego merĩ. Na ũgũthiĩte atĩ kũmũkania. Ona ngĩtigagĩra andũ atĩ ta rĩu atĩ mũndũ atĩ no ume haha atĩ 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 ũthiĩ ũgakanie mũndũ rũme ũngĩ atĩ atigane na mũtumia waku. Waguo gũkania ũ? Mũtumia waku? Ĩni. Na akĩrema gũkanĩka ndũtigane nake. Ndĩrakwĩrire gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ohetwo na nyororo. Yes. Ũrathiĩ, ta rĩu niĩ no ũke atĩ ũkoretwo wambie kũnjĩra atĩ Saimo, Saimo, Saimo ndĩrenda ũhoro waku na nyina waka ndĩrenda mũtigane naguo. Aca, aca. Ngũgĩkũruma biũ. Yes. Na kwahoteka njethe anake rĩu tũkũhũre biũ. Tena ona kĩũria nĩ kĩmwe ũtathiĩ ũmũrie atĩrĩ, ũcio ũranjĩra ũhoro wake. Tathiĩ ũmũrie tũyaine atĩa. Hatikoragwo ciũria. Hatikoragwo ciũria. Hana nginya hau na nĩ ũmenyete rĩ. Hatikoragwo ciũria. Akũragia atĩ, okaga kũria atĩ, ũroka kũnjĩra wĩ ta ũ? Nĩ mũrũme. Nĩ wambĩrĩria kũmũ convince atĩ we nĩwe mũrũme. Ũngĩrĩ Na nĩ mũrũme na nĩ akũũĩ. arathiĩ. Bara yumagĩra, ũkũhũrwo tu. Why? Dr. Michuki. Nĩ waina Raciko. Amũgana, kũmũgana, kũmũgana, kũmũgana maũthĩ make. Yes. Mũthia mũthia nĩ kũrĩra ndĩrarĩra. Ituĩka rĩa ngoro. Ngagĩa na ituĩka rĩa ngoro. Ndamenya ndikona ũngĩ tawe. Ndikona ũngĩ tawe. Ĩyo nĩ mĩario ya rĩu. Yes. He's drunk. Very. Mũndũ nomo. Mũndũ nomo rĩ. Mũndũ nomo. Ndangĩhũthĩra ciugo ta icio. Bana. Ona gwathiĩ ũguo gwathiĩ rĩ. Yes. Mũndũ nomo, arĩ o maũndũ mangĩ acokaga gũcoka agacemania namo. Akaiga, haiya, haiya, haiya. I never knew. Koguo atathiaga aigaga no nyina ũyũ kũruga wega. That's a very normal person. Yes. Yes. Ti gũtũra ũkiritĩte wĩriraga. Yeah, atĩrĩrĩ, mũndũ akĩraga, koguo haiya, ona ũgĩtaga andũ ũkaiga, he, he, he. Koguo atathiaga. Augaga no nyina. No nyina ũyũ gwĩka atĩa? Ũrugaga wega. Ũruga wega. Ũrĩkĩtie kũgana mũndũ ũguo. Ndũgecirie atĩ ona wonaga, marĩa ona andũ ndũgecirie atĩ matiaganagwo. Aca. Korwo maganĩtwo ũgacoka ũkorwo mwethikĩire ũguo. Koguo iga atĩrĩrĩ, atĩ nilijua. Akĩrĩra, kwanja nĩ kũrĩra ararĩra. Oi Ngai, ũkamũria nĩkĩ? Akwĩra, Nĩ John. Ĩĩ. Kamũria nĩkĩ John John eka? Ĩ, John rĩ nĩ mũthuri wake. Ĩĩ. Nĩkĩ John agwĩka? Oi, hai tata, anti, hata sijui nitafanya nini. Mm. Tata wake mucerera. Ĩĩ. Sijui hata nitafanya nini. Ukamuulia, "What's wrong?" Kana Ĩĩ. sister yake. Ĩĩ. "What's wrong? What's wrong? Ni nini mbaya?" Mimi John amefanya nini kwani? Kaigua kwĩra atĩrĩrĩ, "Can you imagine, I'm just 3 months, 3 months nipate huyu mtoto, Ĩĩ. na saa hii jana usiku aliingia hapa saa 5. Can you imagine, ako na audacity ya kuniambia ako na mtoto anazaliwa in 5 days. Na si wangu, si wangu." Wangu anazaliwa in 3 months. Wangu anazaliwa in 3 months. Wake anasema kuna mtoto wake atazaliwa in 5 days. 5 days. Na hataki ati mimi nisikie kutoka kwa watu wengine. Ndingĩenda wĩigua kumaga kũrĩ andũ angĩ tondũ andũ na ũrĩa Acio metagwo ũguo nĩ makoragwo maganĩtwo ũguo. Ĩĩ. Ũrĩa ũhana. Yes. Nginya tũmagũrũ. Komsupa kwanja tu ũguo. Ĩĩ. Nĩwe niĩ watheka kwanja kĩrĩa kĩngenagia biũ Ĩĩ. nĩ kĩni. Ĩĩ. Ya gĩthigũ. Koragwo na kĩrĩa nyendaga kĩa mbembe ya nyagithigũ, kĩo koragwo nakĩo na magego maigananĩte. Ĩĩ, wega. Wega. Dental formula yaku nĩ Ĩ sawa. formula. Ĩ sawa. Ĩĩ, ti gũthombocana. Ĩni. Ĩĩ. Na rĩu ngenagia by the way ndũhataga nyama magego-inĩ, magego maku nĩ maikaru wega ũkaganwo ĩ. Kwanza ta smile wone ndonyi gũkũ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo by the way akanyitithio gakĩrĩa a glass of wine. Makaharũkania, makagathĩkania moko. Ĩĩ, atĩ ũyũ akahana tarĩ we ũramũkundia. Exactly. Ĩĩ, ironda cio arũme mekaga cia wana biũ na mago makĩmera in another 2 years. No, live and let live. Ironda cio gacaitani makoragwo menako ĩndĩ Ĩĩ. kĩrĩa mekaga maajabu. Hĩndĩ ĩno wendo wĩ motomoto makĩambĩrĩria. They can take you to the moon. Mekwĩraga, "By the way, your heart is so pure." Imagine mũndũ ekwĩra, "Your heart is so pure," na gũkora Nairobi. Na nĩguo rĩu icio nĩcio gũkũgana kũrĩa arakũgana. "Your heart is so pure, darling." Ta imagine, by the way, I don't know. Even don't know, by the way. By the way, on Saturday, nĩ draw plan. We are leaving on Friday. Oh, where are we going? Let's go to kũrĩa kwa mũndũ ũrĩa wakĩrĩa gwetagwo atĩa? Kũ? Kũrĩa ũgĩthiĩ na kũrĩa kĩrĩa wahĩtũka Nyĩrĩ, wagũtana kũrĩa Mũiga, kwa mũndũ warĩ wa Isa Innovate. Ũrĩa warĩ- Kũrĩa gwĩtagwo something castle. One kacu ĩyo ĩna kũu. Na amenye atukũ mone ngiri bote. Kũu Tafaria. Tabaria. Gwĩtagwo Tafaria castle. Ani wamũtwara Tabaria. Na ũrĩa ũramũtwara, by the way, ona ti ngari yaku. Aca. Nĩ gũkuo mũgũkuo. Na ũgathiĩ kwĩ Felipe. Akara Felipe ũkamwĩra ngari ĩrĩa njega njega. A Felipe. classic A car. a classic car. Na we nginya ndereba. We nginya ngĩ Ndereba. Ndĩrenda nginya ndereba and driver. Menda ndikũ 3. 3 days. Yes, Friday, Saturday, Sunday. Felipe agwethera V8. Awe kuria nĩ ũkwenda V8. Aya, kana nĩ ũkwenda Mercedes S500. Kana ũkwenda Range Rover. Kamwĩra rĩu ngwenda V8 tondũ rĩu bara iria ndĩragera kũu rĩ, kũndũ njũĩ barabara ti ndĩkuo wega. Warĩhia atĩ ũtukũ ũmwe? Ũtukũ ũmwe ngari Mũthenya ĩyo ũmwe nĩ ngari nĩ ngiri bote. Koguo times 3. Nĩ 120,000. 120 ndereba. Ndereba nake o per day nĩ 5,000. 5,000. Kongerera hau. Gatiga wandĩkĩra Felipe ceki. Watwara mwana wa mũtumia na kũu kũmũkenia ũkamũganĩre na kũu. Wathiĩ kũmũgana. No athigĩtie mĩeri 3 we aheo kana gake rĩ. Nĩ ũgacomoka na kũu buci-inĩ. Ũkĩmwĩre maindia he kaũndũ ngwendaga twarie na rĩu rĩ, andũ tondũ nĩ matuĩkire a kwaria rĩ. Wakinya na kũu ũkamũgana ĩ. Mwakinya tabaria. No ti kũndũ aigua nĩ ngiri bote. Ũkũmũgana. Mũragĩ kana nĩ arĩa seafood. Kana arĩte seafood. Akona ũkĩrĩa nyamũ ikarĩte ũguo. Mũrarĩa nyamũ hano ũguo ikarĩte kĩnjaki chani. Wĩkĩrĩtwo gatambaya. Mwĩna mwana wa mũtumia ũkĩmũgana. Ĩgacoka kuma ũkamũtwara dance floor mũthiũrũrũkagia ũguo. Kwanza nĩ mũrathakĩrwo nĩ band, the resident band. Can you imagine? Special dedication. Wĩ kũu. Ũkahũthĩra ngiri ciaku magana 3. 3. With thikũ 3. Ĩ, na mwana ũcio. Ĩ, ũkĩmũganaga by the way. Nawe wamũrora by the way. Kona nĩ mwega. Ni kitu by the way. Kona handũ agũire kwa gũcagũra. Ĩni. Ona ngona athũngũ nĩ maramũrora na kũmũgeithagia. "Hi gentlemen." Athũngũ akũrũ. Mweko. Eh. Ũcoka mũkuithia mbarathi. Yes. Mbarathi igũrũ. Eh. Tiguo. Eh, ukora nginya chef ni aroka guku kana kwina any special occasion. Yes. Nigetha muke mutugwo okorwo ni birthday kana niki murakungwira. Na muthenya ucio ndungenda kurio muno. Aca. Ni muthenya wa kumutreat. Yes. Ni kumutreat. Kumutreat vizuri alivyo. Ugacoka kuma hau thutha wa kindu ta mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ rĩ. You go down on your knee. Yes. Uhithĩte kanyamũ haha ta mũndũ mũkĩgu. Ta mũndũ mũkĩgu. Go down on your knee. Will you marry me? I can't do it. Will you marry me? Nake akauga oh yes. Guo kwanja ubangite gi surprise hau uguo. Kibani. Yes. Andu makaumira na kumaigite gakĩ akamainĩte gakĩ etikira kĩũndũ bani we. Aginya mundu uria uinagira andu ekaga ũũ etagwo atĩa akamoya David akamoya gakĩ. Enia hau by the way nake nĩ kũringithia araringithia ciake hau ũguo. Ũgaĩ mweri no nĩ ũramenya we wĩ mũkora. Imagine wĩkĩre mũndũ macio mothe kuma haha rĩu nĩ thabarĩ cia here and there. Wamũtwara ma dubs. Yes. Wamũruta hau kũrĩa mũkĩra-inĩ maĩ-inĩ nĩ amenyire nginya kũrĩa ma seafood. Na kũrĩa indo funny funny. Yes. Nĩ amenyire gũciria. Atũire amenyerete kũrĩa kawaida mũcere wa nyama. Ĩkũmwambatia na gũkũ kwa Kilimani. Mũkarĩa Chinese, gwĩtagwo Chinese. Chinese food. Chinese food. Kũrĩa ma Chinese restaurant. Rĩu anyitaga mĩtĩ ũguo reke ngwĩre. Nĩ amenyire kũrĩa nyamũ icio ikĩmirũkaga. Kũnyua gacai karĩa akanyuagĩrwo gakombe kaigana ũũ. China. Nĩ amenyire. Tondu ukire na mbia. Aca koigana ũũ. Mabiũ ba. Yes. Mabiũ. Agakũnengera ngoro yake yothe. Mwĩrĩ wake wothe. Meciria make mothe. Manyita. Agakũnengera. Atuĩka nĩ ikara kĩ? Mũciĩ. Mũciĩ. Mũtumia waku rĩu. Mũtua mũtumia. Githĩ tiguo? Yes. Then from there. Ukambĩrĩria rĩu kumagara. Tondũ rĩu nĩakĩohanda rĩu nĩ ihinda rĩa gũgĩthiĩ rĩu gũgĩetha mĩrigo. Nĩgetha mwana agĩũka nake atuĩka nĩ akarĩa thĩna. Exactly. Koguo rĩu kũrĩa mũratũraga iguothe mũtingĩthiaga rĩu ningĩ. Rĩu nĩambĩrĩria gũsettle. Yes. Nĩ ambia gũsettle. Nĩambĩrĩria gũsettle rĩu e sawa. Ena kĩ? Ena mũthuri. Mũthuri mwega. Yes. Mũthuri wĩna mũtwe mwega. Gĩtiguo? Ũmwendete. Ũmuonetie ikĩro cia igũrũ igũrũ. Ukambĩrĩria gũkaga rĩ kũndũ gwĩtagwo rĩ Thika Road. Alone. Yes. Yes. And you go to that spot which has grasses all over up there. That's when you start talking in like you are in spirit. You're talking in tongues and talking to your friends and telling them, "Oh, I didn't know who does not go around and think that the mother cooks well." So this is the kind of meals that you take along this place. Yes. I love it. I love it. I'm doing like a lady, behaving like a lady. Having people's places like a lady. Yes. Yes, and you are there. Yes. Yes. You start by hoping. Yes, and then along the way, when your wife is 3 months due. Yes. Or 4 months due. Yes. That's when you go into the house. Yes. And tell her I want us to talk. Yes, there is something very serious. I need us to sit down and talk. Yes. Yeah. And now, the time to break her heart. Yes. In so many pieces that she'll never be able to collect all of them. Yes. In a lifetime. Yeah, that's the time. Oh, come here, babe. Urutete ũthiũ mũnene. Ĩndĩ ũnyuĩte corome. Babe. Ambiria kunywa nigetha uhote kwaria. Kuna kitu ambao ningependa kukuambia and I don't want it to come from anyone else. Yes. I want to hear it from the horse's mouth. Yeah, you hear it from me. And so that we can discuss it with you. Yes. I don't want you discussing it with other people out there. It is between me and you. Yes. Akuria sasa babe ni nini? Kwani nini hiyo unanitayarisha hii vyote? Naidua akire na kahu. No anyito. Na akahutia guo. Goe ni agwikira to irio no nduri urambiriria kuria. Ambĩtie kuria we. And that's the time unamwambia, unajua Along the way kuna mahali nimekosea here and there, and I've not been a very good husband to you, or even a good man, so to say, but I've made a very serious mistake. And it is a mistake, but since it happened, I think it is time I talk about it so that we can move on. Haki, wacha kunipeleka hivi hivi hivi. Unajua sasa unafanya mpaka nasikia maji kwa tumbo. Si just niambie ni nini tu, babe. Niambie tu ni nini. Ukahia na hinya ukamwira in 5 days time kuna mtoto wangu anazaliwa. Akaringĩka akaringĩka atagũcokeirie. She faints. Yes. Yes. Yes, so you look for a way, you take her to hospital now. Yeah, you slap her small and another small, she does not respond. You know she's fainting. Yes. Why? Ah. Mago mageretio njĩra oro icio. O ciugo o icio. Ciugo oro icio. Ũraigua ũyũ akĩganwo haha. Kĩragwo ũrĩa maũthĩ make matariĩ. Ona mangĩte ti moneki. Nĩ mũndũ mũrĩu. Na mũitũ amũkora. Wĩithĩte. Wĩithĩte. Ũrakũgana ĩkwĩraga atĩ indo icio wĩnacio ti nyoneki. Yaraba. It's only that he's a thief. Who has not been caught. Want to steal your innocence. They are all over. You've been seeing them every other day. That's your neck. Okay. They are everywhere. Yes. It's only that he has not hajatembea. Ata wacha nikwambie. Ile heartbreak unapatanga. Yes. It takes a lifetime to heal. Not to heal. To collect the pieces. To collect those pieces. Yes. Nĩ ũrona gĩcicio kĩũragĩtwo. Nĩ ũrona gĩcicio kĩa ngari gĩkuĩte. Yes. Ũrĩa gĩkua nĩ tarĩ gũitĩka gĩaitĩka. Tarĩ Ũrĩa gũitĩka. tugaga nĩ gũitĩka gĩaitĩka. Ona ĩragwo ndũngĩcokia na gĩtingĩcoka by the way. Gĩtingĩcoka. Oragaga ngoro yaku ũguo. Ũngiuga atĩ nĩ kũrogota gĩcicio kĩa ngari ũgĩcokagia gakaima haha. Ndũngĩcokia ona ũngĩka atĩa. Rĩu atigaga ũguo. Nawe kuma hau ũrĩ tũringithanagia ithuothe kana ndĩ na kara kana ndirĩ na kara kana ndĩ baba wanyu kana ndĩ Arũme othe. Ũriugaga Nĩ tondũ wa mũndũ waku ũmwe. Nĩ wega ũkamba kũrora wega. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũũru. Kaba ningĩ ona ũkire. Kaba ũkire. Yes. We nyamaza, wacha kufanyia mtoto wa wenyewe hivyo. Kira, we no amenya he karoka thikũ ithano rĩ. Ciũkĩte rĩ. Nyamaza. We kira. Tigana na ũhoro ũrĩkũ? Tigana na ũhoro ũcio. We reke goke. Ona no goke ũkore tigaku. Ona ũrĩa wĩna kona, ona converse na kwĩra biũ nĩ matigaku. Uma rĩrĩa anake marainire rwĩmbo maraiga atĩ akikuletea anatuletea, akikula fare sote tunashare rĩ. You can never trust anything. You can't. You can't. You are supposed to keep quiet. Yes. Yeah. Ndũngĩthiĩ ũkĩhũragĩra mũndũ andũ gĩthũri. Aca. Thikũ ici nĩ kũũru. No reke ngwĩre. Maũndũ macio manene matira guarantee anything. Aca. Aca. Ona angĩkwĩra atĩ aragũtwara kũ. It is not guaranteeing anything. Aca. Bata nĩ ũrĩa we inyuerĩ tu inyuerĩ. How you relate? Inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa mũikaraga. Nĩ mũĩ mamirako manyu. Nĩ mũĩ ũrĩa mnachezaga miujiza. Ĩtagwo miujiza. Miujiza. Miujiza yenu. Nĩ mũĩ ũrĩa mwĩkaga mũgaikara wega. Noguo ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ wa bata. Anything else? Na ũkarora by then ũkaigua. Nĩ ũkaigua. Ũndũ ũrĩa ũmakagia biũ. Ĩ na ngahaũka biũ. Nĩ kũigua atĩrĩrĩ. Atĩ, ũkoria, ũgathikĩrĩria ũkaigua makĩaria, ũkaigua, wathikĩrĩria ũkaigua na mĩaka 18. Atĩ na nĩ heart broken. 18 rĩ. 18 na nĩ heart broken. Ũkoria atĩrĩrĩ, angĩkahũra 32. Agĩgacomoka shelf-inĩ. Ũracomoka shelf-inĩ 32? 32 no nginya ũkorwo wambia gũcomoka mũthuri. 32. Ũkahe andũ arĩa angĩ space. Arĩa angĩ space. Ũkauma mwena wa makorobia na macuku ũgathiĩ thoko mwena wa ndimũ. Kana mwena wa marimao. Kũru. Kũru mũthuri. Kũru. Kũru mũno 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 makĩria. Koguo rĩ, mũndũ aikare amenyete atĩrĩrĩ, nothing guarantees anything. Yes. Nothing guarantees anything. Ĩĩ. Aikarage wĩ tiarĩ for anything. Yes. Especially okorwo wĩ in a relationship. Ĩĩ. Okorwo either nĩ kũhikania kana nĩ ndũgũ Ĩĩ. ka any relationship. Anything might happen. Any kwanja ici ũiguaga nĩ cia ngoro. Ĩĩ. Ha? Mũndũ agateithio nĩ mandego. Etagwo mandego. Ũrĩkũ? Ũyũ wa kĩrĩa wa Uasin Gishu. Mandago. We mandago. Ũcio no ũkamũteithia. Usiweke mapenzi kwa roho. Weka kwa mapafu. Wathũka ũkahihia. Wakathiĩ mathiĩte inacoka ikicokaga. Ĩ tondũ mũndũ no oke akwĩre rĩu Ĩĩ. ũcio wĩ nake ona tiwe ũraciarwo mbere. Yes. Ĩ Ĩ. akũria atĩrĩrĩ ciuria ulifanywa nini? Ĩtagwo atĩrĩ Scan. si ulifanywa scan? Ĩĩ. Si yule ni mama yangu. Ĩĩ. Mi nashukuru. Mm. Nashukuru Mungu sana. Mm. Na nakushukuru hata wewe bibi yangu, kwa sababu kwa kweli umejitahidi kunizalia mama yangu. Ĩĩ. Lakini ujue baba yangu ndiye anakuja kwanza. Agoro kũngĩngithĩtie sukari nĩ kahĩ. Ma maũndũ nĩ gũteithania. Atwĩra gĩkĩ nĩkĩ. Anthropologist and an author in the field of sociology and many experts mamũtiritaga tarĩ matiritaga watho wake tarĩ a scientific law. Naguo karũmbo kau kainwo oro ũguo Ĩĩ. ndĩrauka this contract. Ũtagwo this contract. Kana wĩtagwo atĩa? Ũkarutania. Ndĩkarutania. Ĩĩ. Ĩ, tondũ watho ũyũ wa ũrĩa rĩ ũiguo makiuga atĩ andũ matingĩgiria tũikaranie rĩ Ĩĩ. watho wa mũndũ wetagwo Briford rĩ Ehe. ugaga atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda ũtaũre. The female, Ehe. not the male, Yes. determines all the conditions of the animal family, where the female can derive no benefits from the association with the male. No such association takes place. Twagĩthiĩ mũno. Twakĩraia ithuĩ ciugo igĩrĩ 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 igĩrĩ. Aya, the female, not the male, Ĩĩ. determines all the conditions of the animal family. Atĩ ĩrĩa ya nga ti ĩrĩa ya njamba. Acha. Ĩĩ. Nĩyo ĩditaminaga. Any the Ĩĩ. condition Ĩĩ. of the animal family. Ĩĩ. And it is the truth. Yes. Kĩrĩa nyamũ na ĩtagwo National Geographic. Nat Geo. Nat Geo. Ũhoro ũcio nĩguo hau nĩho ũma ũrĩ. Ĩĩ. Yaani. Yes. Atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gwaku rĩ. Ĩĩ. Mũna tiwe mũthuri. Aca. Korwo nĩ we rĩ. Ĩĩ. Ona wagĩtinda ũgĩaka. Aca. Waka nyũmba ya gwĩka atĩa? Niĩ kawanu bedroom rĩ. Kũiganĩte. Pio. Ĩni. Ĩni. Nĩwanyita? Ĩĩ. Magacoka makaiga atĩrĩrĩ, where the female can derive no benefit from association with the male. Yes. No such association takes place. Atĩ ĩno yange ĩngĩtuĩka atĩ ndĩragĩa na kĩ? There are no benefits. Yes. Yes. Ĩĩ. No such association. Ĩĩ. Yeah, can Ũngĩthiĩ exist, na mbere. Can take place. Ĩĩ. It is the truth. Yes. Rĩu ta rĩu ta rĩu ona ta rĩu reke ngũ ta rĩu rĩ ta rĩu ai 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 ta rĩu waima githĩ to kũinũka kũinũka. Niĩ thiĩ rĩu ma direct thiĩte mũciĩ. Nĩ kũndũ kũngĩ ũtarĩ ũngĩthiĩ. Gĩkĩrĩ na ona hakĩrĩ mũndũ ũranjĩta haha Ngong Road. Arabu. Anjĩra tũcemanie hau Ngong Road twarangie. No tondũ the female nĩyo ĩradetermine rĩ. Gwathĩkĩra the female. The female, because if it is not deriving Yes, any benefit. any benefits, Ĩĩ. no such Association. can take place. Yes. It's as simple as that. Ĩtĩko gũtirĩ baida ĩrona hau ũguo Exactly, rĩ. exactly. Thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno rĩ. Ĩĩ. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ oria atĩrĩrĩ rĩu ndĩraikaria hau nĩkĩ ndĩreka. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũrũme he has to offer something. Yes. Mũndũrũme aikaraga akĩobaga kĩndũ na tũ promises by the way. Ĩĩ. Na ũmenye kĩrĩa weranĩire na warĩkia kũhinga gĩtindimataga rĩu. Aca. Ta rĩu gũtinda ũkĩra nyina wa Ngarĩ atĩ nĩwamwakĩire. Ĩĩ. Ũcio akĩre Ũcio nĩ wathirire rĩu rĩu wahĩtũkirwo nĩ ihinda. Hau nĩ harĩa mũndũ eragwo oya ngita ahũrĩra mbũri. Ihinda rĩu nĩ appreciate warĩkia gwaka kana ũgĩaka. Exactly. Rĩu nĩ wakire. Ndũrĩgĩtũraga ugaga atĩrĩ nĩ ndagwaka kana ndakũhikirie. Atĩrĩrĩ. Kana nĩ twagĩire twana. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ithe hatirĩ mũndũ wĩtagwo etagwo atĩa mũthuri ũcio, he mũthuri wĩtagwo rĩrĩ. Ehe. Etagwo Jeff Bezos. Yes. Na githĩ ndaratigirwo nĩ Ĩĩ. nĩ mũka. Yes. Na ũmenye nĩ billionaire. Ũyũ mũka ũyũ ũragũraga Ireland. Ĩni. Ĩĩ. Mũka. Yes. Ĩ na Melissa Gates. Yes. Ĩĩ. Onake. Tondũ wa rĩrĩ. Ĩĩ. Mũtumia ũcio nĩ aragĩrĩ nĩ arambirie rĩu kwaga anything. Yes. Njerũ. In that man. Ĩraobwo. Ĩĩ. Gũtuĩka atĩ nĩ billionaire rĩ. One. It is nĩ kawaida ũkoretwo wĩ billionaire so. Gũtuĩka wendagia ngũkũ rĩ, kũrehe ngũkũ gwaku o mũthenya is nothing. Nothing. Yeah. Yes. Is nothing. Over kĩndũ kĩerũ. Rĩu over rĩu kaũndũ kangĩ. Ĩĩ. Kagũtũma mũtumia ũcio agĩe na association nawe. Yes. Nĩ mũndũ augĩte ũguo na githĩ ndiakwĩra. Ĩĩ. Wĩtagwo Broford. Yes. No augĩte maũndũ macio na maugĩte tene mũno. Ĩĩ. Ti atĩ nĩ hĩndĩ auga. Ĩĩ. No rĩu we don't pay attention to such things. Yes. Atĩ waku okorwo nĩ mbia nĩ ũtigaga mbia wega, nĩ ũhenaga mbia wega. Kũu ti ũndũ wa kũgiria ũtigwo. Mũthenya ũmwe rehe tũmahũa tu. No ũtigwo. Yes. Tondũ rĩu rĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu ũcio nĩ ũndũ, nĩ ũndũ wa, nĩ ũndũ weranĩire. Nĩ ũmenyerete. Na ũkiuga. Yes. Na nĩ ũndũ wĩkaga. Koguo rĩ, the female is not deriving any Yes. benefit Ĩĩ. from such association. Ĩĩ. Koguo rĩ, nĩ ekuona maũndũ mangĩ. Nĩ kawaida. Tondũ nĩo makoragwo, ona ũngĩrora by the way rĩ, Ehe. tiga nginya nyamũ-inĩ rĩ, nyamũ. Ĩĩ. Ĩtagwo nyamũ cia gĩthaka. Yes. Ona ũkĩonaga. Ĩĩ. Animal Kingdom. The Animal Kingdom. Mhm. Wonaga wakinya nĩ ũhoro wa mĩrũthi, nĩwonaga mĩrũthi ya nga nĩyo ĩkoragwo ĩ jobu-inĩ biũ. Yes. Nwanyita? Ĩĩ. Na nĩ ĩkiraga by the way, ona rĩmwe ikahũra arũme acio mbara ĩtarĩ yonekana. Ĩĩ. Nĩwonete ĩngĩ twĩrĩgĩte kuona na gũkũ gwĩtagwo Kuruga. Mhm. Game Park. Yes. Ĩnyitanĩire kĩrĩa? Ĩnyitanĩire mũrũthi wa njamba. Ĩĩ. Ĩĩ, Ũkaũragwo, ũkahũrwo, kũragwo. ũkahũrwo nginya ũkoragwo. Ĩĩ. Ĩĩ, Yes. nwanyita? Rĩu koguo rĩ, maũndũ mangĩ rĩ, rĩu mũndũ, we wagu ũkoragwo wĩ mũndũrũme rĩ, Ĩĩ. wagu ũkoragwo hingo ciothe wĩ mũndũ ũroka na maũndũ merũ. Ĩĩ. Ĩĩ, And new that things. maybe kĩngĩ explain atĩrĩrĩ, mũtumia no atige mbia haha kana ũmũhe mbeca age gũkũngũĩra, ũmũhe mahũa gũtarĩ kĩndũ agũtwara. Ĩĩ. Akene ngoro yake igue iganĩra nĩ mahũa. Acio nĩ atene. Ũka- Acio nĩ atene. Aya matũmagĩrwo mahũa nginya na thimũ, ĩ emoji. Makaiganĩra. Acio nĩ atene. Onete mahũa agathũka mũtwe. No gĩkorwo menyerete kũmũhe mbia, kũmũtũmĩra ma M-Pesa. Icio nĩ iratũma ikaikare. Ndaikarĩte tereire tũkamũtũmĩra mahũa. Icio nĩ iratũma ikaikare. Mahũa na aragĩtũmĩra emoji rĩ. Ĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtaramũtũmĩra na kũu. Mũndũ wothe namba yake. Ũtaramũtũmĩra rĩ. Rĩu rĩ, mbeca nĩ iratũma rĩ. Ĩĩ. Agaikaikara. Yes. No ũmenye andũ ta Jeff Bezos na andũ ta Bill Gates. Ĩĩ. Ũreciria mena mbeca cigana? Nyingĩ. Na ti kuga atĩ mũtumia ũcio atĩ ndarĩ na access ya mbeca icio. Ũreciria onaga mahũa maita maigana arehagĩrwo mahũa ona akĩrĩ gũtũma na nduthi wakirwo ũgeciria kana na nyamũ iria ciĩtagwo kĩrĩa. Ona mostly acio na amakoraga rũcinĩ wabici yake rĩ. Agũkora mahũa. Harĩ maokaga o rũcinĩ, o rũcinĩ. Rĩu ũcio ũngĩmũhe kĩ? Rĩu ũcio rĩu nĩamenyera mahũa, nĩamenyera mbia. Rĩu nĩ ũka na maũndũ mangĩ rĩu, maũndũ merũ. Tuĩka innovative. Wena kũnyeta rĩu ũngĩkira haha ũtũmĩre nyina wa Ngarĩ mahũa atĩ no agũtambũre ũguo mũno. Ahota kũrigwo kaĩ mũndũ. Ona nĩ ekũrigwo arigwo karĩ kĩ kĩrathiĩ na Mũndũ mbere. no nginya akorwo hena kaũndũ gatarĩ kega. Ũwe na mũndũ ũngĩ. Nĩkĩo ona tũkĩrega gwĩka maũndũ macio. He mũndũ ũragũthomithia maũndũ matarĩ mega. Atĩ mũtumia angĩkorwo nĩ ũikarĩte mũno, mũ surprise na kĩndũ ta mahũa. Ehe. Nĩ ũkũmakora mũrango-inĩ ũkĩingĩra nĩ ũkũmakora. Ũkũmakora hau. Ĩĩ, ũrio rĩu maya namo rĩ. Ũtũmire magwĩka atĩa? Ĩĩ, ũgũtũmagĩra ũ? Ĩĩ, Ĩĩ. kana akorwo nĩ kũhĩtia ũhĩtirie address. Ndona tarĩ kũhĩtia ũhĩtirie. Nĩkĩo kwĩragwo wĩ mũndũrũme ũtuĩke creative, ũgatuĩka creative. Tiga kwĩnogia rĩu. Igũrũ rĩaku ũkũhingũka tuone Jerusalemu njerũ. Cia ũtinda ũkĩnogia. Ũkwĩnogia tũhũ na mũico mũico rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. In fact, let me tell you, even as you are seeing, Ĩĩ. ta rĩu kũratuĩka in Central gwĩ gwika rĩ, Central, Ĩĩ. twĩna tũrorete anga 47% Yes. ya single motherhood. Ĩĩ. Central, 47%. Ĩni, 47%. Ĩĩ. Single motherhood. Yes. Na single motherhood ti kuga atĩ andũ aya mũndũ ambataga igũrũ ũtukũ agoka na kana. Aca. Makoragwo me in a relationship. Yes. Na mbane nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno. Kĩndũ ta kĩa vote kana vote kĩndũ. Rĩngĩ mũndũ akorwo we adecidĩte we ndakwenda kũhika. Kwa nini? Rĩu ũcio ũngĩmũhe mahũa gwĩkĩre atĩa rĩu? Ũcio harĩ 47%. Ĩni na ũracoka kwanja ũgakora arahũra hacũ gũgũkĩra. Ona ena mbia. Ena mbia gũkĩra. Arahũra hacũ gũgũkĩra. Ona rĩngĩ ona mũndũ ũyũ mwene ithe wa mwana ũyũ rĩ ndarĩ na indo ta mũndũ ũrĩa. Ona no ngona ndoĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Ĩĩ, by the way, yes. Ĩĩ. There are so many things. Yes. Mũndũ arenda mwana na nginya ona mũhei mwana ndakamenya. Ndakamenya. Ndakamwe amenyete. Ĩĩ. Yes. Tondũ harĩa watuĩkire amenya atĩ nĩ ũhanda rĩ. Agĩte communication. Hau nĩho muoranĩirwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu rĩ ũngĩcoka rĩu ũcio ũngĩmwĩkĩra atĩa? Gũtirĩ. It is by choice. Yes. Ũgacoka ũgakora by the way ona nĩ mũthomu gũgũkĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona arĩ o thukuru kana ona nĩ CEO wa kambuni handũ. Na nĩ arathomithia. Ĩĩ. No arathoma. Yes. We wĩ gũkũ. Ena gwake nĩ akĩte gwake. Ena gwake nĩ akĩte. Rĩu nĩkĩ ũngĩkĩra rĩu mũndũ ta ũcio? Gũtirĩ. Ĩĩ, ti nĩgetha mũikaranie. Gũtirĩ. Ĩĩ. Atĩ kĩndũ kĩa gũtuĩka creative atĩ ũndũ ũngĩmũkenia naguo. Ai, nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ ũngĩmuonia by the way. No ũmuonirie ũrĩa ũrĩa mũrĩmunyaga amunyikĩrĩa. Mĩguongo. Mĩguongo. Ĩĩ, no agũtambũre. No agũtambũre. But anything else, ndĩramĩetha ngamĩaga. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Akora mũtakaya aratwarithia mũtakaya mwega No, gũgũkĩra. they are going places. Ena mũciĩ gwake akĩte mũciĩ mwega mũno. Ona okorwo ndangĩte araikara kũndũ kwega. Yes. Very Nyũmba ici posh. ithiaga ikagũrũka na ona no gũkombora. Ĩni. Ũraigua nyũmba yake arĩhaga ngiri na ite. Very posh. Kana igana. Exactly. Yes. Rĩu ũcio ũngĩmũiguithia atĩa? Gũtirĩ. Nĩ atĩa ũngĩmwĩra rĩu? Ũmwĩra tu okorwo mwĩrage Nĩkĩ tu nĩ- ũngĩmwĩrĩra? mwĩrage tu nĩ ũmwendete. Acio hatirĩ bata wa gũtwara nginya mahũa. Maũndũ mangĩ nĩ ũkamwĩra nĩ twetereire muoyo na tũrĩ amathi a muoyo. Ũrona atĩa? Ũkarĩkĩria hau. Ona ndũkamwĩre nĩ ũmwendete. Eh, tiga. Tiga. Nĩwe ũkwendete tondũ arĩ na choices ingĩ nyingĩ mũno cia kũmake. Tondũ wa rĩrĩ kũrĩ ona andũ me thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ Ĩĩ. na marauma tondũ wa maũndũ matiganĩte ti atĩ andũ othe maumaga itũmi ikoragwo ciĩ nyingĩ biũ Yes. iria itũmaga mũndũ atuĩke atĩ aca Ĩĩ. nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga akaigua we akũrora ũguo rĩ Ĩĩ. rũciũ rwake nawe rĩ Ndarona. ndararuona Ĩĩ. ti atĩ atĩ tondũ mũtiendanĩte Aca. no agakũrora akona ciana ciake nĩ ikarĩa thĩna Ĩĩ. tondũ we ndũrĩ maono Ĩĩ. wanyita Ndũrĩ na future, ndũrĩ na ũkĩaria maũndũ maku ndũrĩ future. ndũrĩ maono Ĩĩ. ndũrĩ ũndũ ugaga Ĩĩ. ndũrĩ atĩa Wetereire ciana ciaku ithome igagũteithia. we ũguo nĩguo ũtũraga Ĩĩ. nĩ agũthiĩ Ĩĩ. egũthiĩ tu by the way Yes. kũrĩ ũngĩ ũgũthiĩ tondũ ndũramahũnia Ĩĩ. githĩ tiguo Ĩĩ. we ndũngĩhota kwĩhũrithania ta arũme arĩa angĩ Ĩĩ. ciana cione gĩa kũrĩa Ĩĩ. na irie balanced diet Yes. wanyita Ĩĩ. agagũtiga by the way Ĩĩ na ũkaugaga ũrĩa mwamwendete na ũrĩa nginya ciana ciakwendete. Atarĩ ũgacemania na ciana ciaku ciĩ noru Ĩĩ. irakĩrĩa wega kĩrĩ kaha kaha Na nĩwe tiende athiĩ kwa mũndũ ũngĩ. Aha. Ĩĩ, athiĩ aikaria. athiĩ ikaria Yes. no tondũ nĩ kaha kaha rĩ Ĩĩ. nĩ mũndũ ũrahota nginya multitasking rĩ Ĩĩ. ageka atĩa Akahota gũ succeed. agakweheria mbica-inĩ Ĩĩ. arĩkia gũkweheria mbica-inĩ nĩ akweheria kũrĩ ũngĩ by the way acomoka ũguo agacomoka akahingũka meciria Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. akambĩrĩria kuona rĩu wega naona ana sasa akaina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo sasa naweza kuona mbali Ĩĩ, nĩambĩrĩria kuona mũtũrĩre na perspective ĩngĩ. perspective ĩngĩ Yes. mũgatigana no nĩ ũrakora atĩrĩrĩ rĩu ndigwĩciria nĩ waguo wĩrutanĩrie mũno mũthuri Ũndũ gũtigwo. Ĩ? Ũcoke ũtigwo rĩu igua rĩu wagakwĩrutanĩria ningĩ. Atĩrĩrĩ nĩkĩ Jeff Bezos atekĩte mena mũndũ gwĩtwo Bill Gates Bill Gates. nĩkĩ matarekĩte Gũtirĩ. acio nĩ billionaire Yes. We, na nĩ billionaire na marerutanĩirie mahiga ihiko ciao Ĩĩ. Ĩ. Na igathira. Ĩ, na kwanja tiga ũguo Ĩĩ. makandĩka O enyewe makerana ma nĩtwaiguanĩra. angĩkorwo atarĩ mũikambo ũyũ witũ mũikambo ũyũ witũ wĩ haha we nĩwona ũrĩa- Ũrĩkũ? ũyũ wa haha kĩanda Mũtua. ĩ na ararĩ ngabana mũgima we ũrerutanĩria nĩkĩ no wĩ mũmemerekia Ũcio nĩ ngabana na security na mabia. na nginya mabia Na nĩ wake nĩ ekuma agathiĩ kwĩ mũini. ĩ agathiĩ ũrerutiga kwĩrutanĩria we ĩka maũndũ marĩa wĩkaga kũu okorwo nĩ ũringaga ciama ringa ũthira atĩ ũngiuga atĩ ũke atĩ ũkorwo wĩ innovative Ĩĩ. ũke ũndũ na ũndũ mwerũ Ũtuĩke creative nĩ ũndũ wa nĩ ũgũ surprise ma surprises. We ũrenda kũnjĩra mũndũ agatuĩka nĩ athondeka mbeca ta icio atuĩke a dollar billionaire Yes. kwao rĩ Ĩĩ. ũrĩa ciakoretwo ngiri Atĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ ataragwo andũ mena kũngĩrwo andũ mbembe mbia maikare thĩ. na ndarĩ mũka Ĩĩ. niĩ reke njikaranie na nyina wa mbũrũ niĩ ciama iria ningaga reke thiĩ na mbere na kũringa no ndikwĩrutanĩria mũno nĩ nyonete arĩa me mbere yakwa ũrĩa mekĩtwo. Angiuga nĩ egũthiĩ gũtirĩ kĩama ũngĩringa Gũtirĩ kĩama kĩngĩ. ingĩringa kĩngĩ. Andũ aya nao ndũngĩmenya mendaga atĩa. Ume yani mũndũ ũrĩa mũtongu thĩinĩ wa thĩ ũkauma gwake. Yani Ũkauma. Eni wĩna maũndũ mangĩ ũrona manene kũmũkĩra, kwĩ maũndũ ũrona. Tondũ kwĩragwo atĩ tũtirĩ romantic kana tũtirĩ kĩrĩ mbeca ngari nacio nĩ o ũrĩa ugire nĩ ibataire gũkunĩka maũndũ mamwe we. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mbeca ciho rĩ, romance nĩ kuga atĩa? Kaĩ ũrĩa rĩ etagwo atĩa mũtumia ũrĩa ũinaga wa Mombatha? Ũrĩkũ? Ũrĩa ũinaga wa mũnjaruo. Ũrĩkũ? He mũnjaruo ũinaga na ikaraga Mombatha, wĩ kĩnyũmba kĩnene mũno njiguaga Mombatha. Oh, Akothe. Na githĩ ndahikĩtio nĩ athũngũ atano na nĩ amamanĩcaga? Aigĩtio nĩ athũngũ atano ũiguage Canada ũrĩa mũkũrũ. Na nĩ monanaga, by the way, nĩ no maronana na ona acio. Athũngũ acio makĩonanaga wa athũngũ makorania, "How is our wife?" Ona iko ndaiguĩte gũkũ mitandao-inĩ gũtuĩka gwĩ kũndũ arathire maracemania airport na ithe wa kana kamwe. Aramũnegenia nĩkĩ atara provide. Anegenia ithe wa kana? Ĩcoke ũnjĩre. It is the female in the animal kingdom na twĩ animal. Nĩwe determinaga ĩkũ associate nao angĩkorwo harĩa ĩrĩ ndĩra benefit na thĩinĩ wa na relationship ĩrĩa ĩrĩ ho. And even for how long. Rĩu nĩkĩo ũronire rĩu okorwo nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Melissa rĩ, ona gũtirĩ na any sparks and excitement Yes, thĩinĩ wa kĩhiko kĩao kĩa mũndũ ũgwĩtwo Bill Gates rĩ. Mbeca enacio, maũndũ Mbeca mothe enacio, enacio. ma private jet na ma private island na ndũgũ. Angĩenda ta rĩu gũka gũkũ rĩ, yatuĩke arenda gũka Kenya, Ndangĩthiĩ airport. Ndathiaga airport. Gwake nja. Ekuoya chartered plane. Gwake nja. Bata Ena ndege yake. No kũhũra Kimbo Airport. Ithuĩ nĩ tuopoka twathiĩ Kenya. Ũcio nĩ mũtumia na ndarĩ mũthuri. Arĩ nyuma icambara njũke Nairobi cemania na mũndũ angie. We reke ngwĩre, thĩno nĩ kwenda mũndũ ũkageria mũno okorwo nĩ ũratwaraga mahũa, tigana namo, no wĩra wa tũhũ, no wĩra wa tũhũ. Angĩtua nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Atĩrĩrĩ, ũragĩtinda wĩrutanĩirie acio angĩ arĩa me mbere itũ, athuri arĩa me mbere itũ. Ĩĩ, arĩa tũngĩkorwo tũkĩrora igũrũ atĩ ngoro yaku ĩkiraga ĩkauga no korwo no ũkinye hau. Ĩĩ, ũgatuĩkaga busy tondũ rĩu ndũngĩkora mbia icio ũcoke ũtuĩke atĩ wĩ mũciĩ. Rĩu we wĩna mbia ta icio, by the way. Ĩĩ, ũngĩtuĩka atĩ ko wĩ mũciĩ atĩa? Na ũramũte akagũra island rĩ, ũramũta akagũra gwake gĩcigĩrĩra gĩake. We nginya harĩa ũraikara third floor. Na ti kũmũte, nĩ kũra kuma gwaku akarĩkia nawe oke tinde hau. We, nĩ kwenda rĩu maũndũ maingĩ mũndũ anyihanyihie rĩu. Ĩĩ, ũkamenya ningĩ karumbeta gatirĩ kũraihu. Ĩhĩ, karumbeta gatirĩ kũraihu. Ndwani. Na nĩkĩo ugaga ndakwĩra ũndũ ũyũ wona ta ndĩ mũkĩgu ngĩkwĩra ũgakoragwo na ka akaunti kangĩ ũkoragwo nako ũngĩkenia kũngĩtuĩka atĩ nĩ kweha. Gatangĩhingwo nĩ gatangĩkinyĩrwo nĩ igoti. Ĩĩ, akoragwo nako, akoragwo nako. Kaba ũkona nĩ handũ ũthiaga gũcicimbĩra. Ĩĩ, gasave ndĩgathike. Eni kana ũikie rũĩ. Kena milioni ciako kena milioni ciaku ta 10 ũgaikia rũĩ na ũgakoherera mũkanda ihiga-inĩ gaikarae na kũu rungu agwĩka Bill Gates rĩ. Ũkaruta cia moko. Thiĩ. Kamwĩra weciria ngũtũrĩra thĩna. Reke ngwĩre, na reke ngwĩre mokaga mahana kĩhuhũkanio. They leave destruction. Ũreciria tarĩu mũthuri ta Bill Gates rĩ, na ũmenye acio matigagwo marĩ akũrũ. Aca. Matigagwo marĩ akũrũ. Ta rĩu Bill Gates akĩrĩ mũkũrũ. Ĩĩ, ona mũtumia ũcio wake Melissa onake akĩrĩ mũkũrũ akĩona. Ĩĩ, nĩ ikĩtie tũmĩaka. Ona Jeff Bezos nĩ mũkũrũ na arĩa angĩ magĩtetwo, ona Mandela nĩ ateirwo. Ona nyuma Mandela aumire njera ũguo atetwo. Etagwo nĩ Winnie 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 Madikizera. Mũndũ ũracomoka njera. Ũkiuma thĩna-inĩ ũkĩũrũĩra bũrũri. Thutha wa kuohwo mĩaka 27. Ĩĩ, ũgakora atĩ nginya mũtumia nĩ athire. Ti gũthiĩ athiĩte. Ndathiĩte. Aca. We wĩ njera rĩ, arĩ waku. Mũthenya ũrĩa wacomoka ũguo agathiĩ akabairwo divorce. Athuri kau tondũ nĩgoka ndirakenda. Oi. Na Ngai. Rĩu rĩ, ũikare ũkĩmenyete maita maingĩ nĩo makontrolaga maũndũ maya. And they are going places, let me tell you one. Yes, true. They are going places. Ĩĩ. Ĩĩ, mathiĩte mũno. By the way, a time is coming nĩguo igua makĩrwo atĩrĩrĩ, "Act like a lady, think like a man." Ndiũĩ kana nĩwe rĩu nĩyo ĩho. Act like a lady, think like a man. Like a man. Rĩu mũndũ ũcio we nawe tondũ ũikarĩte oro hau rĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu we atĩ we ũrĩa kawĩra gaku we nĩ gagũsustainaga mũico wa mweri. Egũkũrema. Egũkũrema tu tondũ rĩu we maũndũ marĩa arona rĩ, arona maũndũ makĩrĩte gũcinĩrĩra. We wonaga gũcinĩrĩra tu. Ũtoete gĩcinga na kanyamũ karĩa ndũrĩ ũndũ ũngĩ mũnene wonete. Ũkaheo wĩra wa gũthondeka ndirica igĩrĩ na mũndũ. We arona biũndi mwaki ũcio. Akona mwaki ũyũ ciana ciakwa mĩaka 10 rĩ igakorwo ikĩũrĩra atĩa? Arona biũndi.